kete uthuthuria thibitari-ini cia Ol Kalou na Engineer thutha wa ikuo cia atumia eri makiheo ciana. Murugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini iyo augite marigitari na atungati a arwaru atandatu ni marugamitio wira. Kuratuika ati mutumia umwe akwirire thibitari-ini wa JM Kariuki kuri tariki 25 ucio ungi nake agikwira thibitari-ini wa Engineer thiku igiri thutha ucio ikuo iria ciacungiririe ona ikuo cia tukenge twao. No ona gukiri uguo CC wa ugima wa mwiri ndagitari Njenga Mungai augite ati ona gutuika ni maracakaya na family icio arigitani aria mari wira utuko ucio riria ikuo icio ciahanikire ni mambite kurugamia wira kwa ihinda ria mieri 3 guku uthuthurio kiambikwo niguo kumenya kiria kiarire kingi. Giko giki giukite riri ruhonge ruru rwa ugima wa mwiri rukoretwo rugiukirirwo na njira nene ni aikari na atongoria makiuga kuri na maabitha a urigitani thibitari-ini cia muingi makoretwo makigonderera wira-ini wao na kwaga wigiririki undu uria tumaga arwaru makagirikira ite-ini mathaa-ini maingi metereire gutungatirwo. Riu makienda thirikari ya Governor Francis Kimemia guthuthuria maabitha amwe. Then we should be able to care for our people well. Nigetha mundu agikia kuta wira ri ndakoneke gwatio. So we start with the public that the services must run smoothly without those nasty things that occur, and when they occur we make sure that whoever is responsible faces the consequences. Urugamiriri wa thirikari ukoretwo kiranira kugacirithio kwa motungata matiganite ruhonge-ini ruru ta kuongererwo kwa dawa cia urigitani na maabitha a urigiti, no mathina maria maratunga arwaru magekira kigeca mihang'o ino. Ngiribotera Inono TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Ado 1,358 nio marwarite murimu wa COVID-19 metha-ini 24 mahetuku. Atatu nao nio makuite na gukinyithia muigana wa ado aria makuite gukorwo mari ado 5,384.